Muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngehoka withayo okuria guothe uratwirorera na ngakena muno we ukakunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi muthenya uria tukiri na rugano rwa kumakania muno na rugano rwa mwanya na ndagika ĩno twi kundu gwikaine ta Utawala guku ni Nairobi na guria tukite ni undu wa family ĩno aria magitwitite na tugagitika ikaya riao tuke tukimathikiriria nigetha tukorwo tukimenya ni atia tungigiteithania tondu family ĩno ni irakorwo igikiuga ati mutumia uyu ni akorwo agithie thibitari na higo yake igikorwo igikiyirwo thibitari na njira ina kiriga na tukite uko nigetha tukorwo tugitaririo rugano ruu ruothe na ndimwire njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu ni Hachuma Moto TV kunyita mundu wakwa ugeni DPP akimugeithie na niwe ugutunyitira ugeni ageni aitu a muthenya wa umuthi. Yes, karibu sana guku TV-ini ici ciothe ngakihoka ukiri thayo o ringi tukiri mwena wa Utawala ndaigua gwitwo MC na ni rugano rwa kiha muno na ndirakenda tugikorwo tugitaririo higo agikinyirie ati ni uguthie thibitari na higo yaku irutwo hatari ruga rwaku na namenya kuria yagikorwo igitwaro koguo tukiri na family imwe haha uguo ni magutwira kana ni muthuri na mutumia na magikorwo magitutariria uria gwikorwo gwithie na mbere nene makiambe magitugeithie magitwiraga magitagwo tukwanjia na muthuri ya murathime ke njuge ngumugeithia hwaini wa umuthi ya murathime ni undu wa kuigua muito ucio moigwa ni tondu he handu ndirathire ire muthenya wa ira ndira mutumia ungi ni nginyite mwisho ni undu wa maundu maya manginyirire wa mbere hamaritwa makwa njitagwo ithe wa Danieli kana Sharothi Muriithi uyu ni mutumia wakwa na riu maundu maria makoretwo me thiini wa gikaro giki kuma 2022 mweri wa 10 kindu tariki 10 uguo mutumia wakwa ni athire Mama Rusi na akiheo mwana na arikia kuheo mwana tondu ekirwo na operation agicoka agiuka guku mucii o toria uyu mutumia kuheo mwana ni acokaga na mucii akinina danini mweri umwe akenjia guthinio ni mwiri na riria anjirie guthinio ni mwiri ngimutwara Kiambu Level 5 agitwarwo agikara ICU thiku 3 icoka akiheo rifaro agithii Kenyatta ni aikarire mieri 3 na nuthu o hakuhi mieri 4 arutagwo ICU agacoka yani wiki imwe akorwo ICU agacoka akarutwo agacoka agathie wiki thiku 2 agacoka akarutwo ni agicokire thutha wa guikara akirutagwo ICU agikioneka ena thina wa higo akenjia kwa guthambio higo agithambio kwa ihinda ta mwaka umwe Kenyatta ngiona kuu gutirathi wega tondu ni gwakinyaga handu twathie agakora raini nehire akanina thiku 3 akaga guthambio agiuka ha akaiba mwiri ngimucenjia thibitari yo ngimutwara thibitari yo next etagwo Fortis na riu iria tuikarite tugithia kundu kuu ni ngoretwo ndina ciana cie cukuru na riu ciana iria ndina cio gakinya handu ndirorwo ni hinya andu endi mwega maranjia kundeithiriria atumia murona haha amwe maranjia kundeithiriria na riria turathire muno murimo uracidi tondu arathia macini-ini athie igoka ikaiba uguo murona imbite andu makanjuria kai mutumia waku ena mwana ungi kamera ihe ndari na mwana riu atumia maranjira ni ubatie guthi wone ndagitari munene umenyeke niki na riria twathire ta wiki 3 hituku tugithie ngiaria na ndagitari munene akinyandikira thie Nairobi Hospital athimwo higo ahurwo mbica ya higo na nda na acoke athimwo thakame yake na mathugumo na riria gwakinyire hinda ria kuhurwo mbica icio higo yake ya mwena wa left ni yagire riu makianjia gukinjuria ciuria thina uyu wonekeire ku kana anjiriirie ha ngimera mutumia wakwa ciana ndina ciana 5 cia tuhi na riu ciana gaka kanini gaka heirwo thutha wa kuheo kana kau ona gatiugire ni tondu gatigirwo nyumba ona gataninite mweri agithie agikoma Kenyatta riu thutha wa guikara ri niguo turonire ndari na higo riu maundu mau riria maragitire hinyari ona ndirahota ni atia tondu ona andu aitura haha niyo marandeithiriria ria kuria tondu irio iria riaga ndariaga ta irio iria turiaga ariaga irio special riria maronire oro cio no agita hinya maranjira tumenya niki thina riu riria arathire ahurwo mbica higo ya mwena wa motho iraga riu niguo muthenya wa ira na wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho
nĩ tondũ nĩ ndona mũrĩa Ngai mũnene nĩ kũigua mũgambo ũcio na mũgathĩka. Madam ũcio ũramũhũrĩire thimũ nĩ niĩ ndĩrathire saruni-inĩ yake, ndĩramwĩra niĩ harĩa nginyĩte rĩu nĩ nginyĩte mũthia, tondũ ona ciana ciakwa ndirĩ na mbeca cia gũcicokia cukuru. Ndĩna imwana igĩrĩ ciĩ secondary na ndĩna grade 6 na ndĩna ũyũ ũngĩ wĩ haha kau kanini. Rĩu rĩrĩa ndĩramwĩrire ũguo aranjĩra niĩ no ngũteithie na wĩtĩkĩre gũthiĩ kwaria ũrĩa gwathire. Ũndũ ũcio nĩguo gwathire na nĩ tũthiaga Monday na Thursday. Ta rĩu rũciũ nĩ tũgathiĩ, nĩ athiaga gwĩkwo dialysis, tondũ angĩaga gũthiĩ mũthenya ũmwe ndeno ĩkoragwo ĩmbĩte, no uge nĩ mwana enayo enake. Nĩ tũkwamba twarĩrio nĩ mũtumia nake nĩ tũtarĩrie maybe mwena wake. Kwanjia na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wanjiru wa Mũrĩithi, na niĩ nĩ wathiri wa maũndũ macio mwaigua, na niĩ ndikoretwo ngĩmenya ũrĩa gwathire, tondũ ndĩ mũndũ ndakĩmenyaga ũrĩa gũthiaga, na ũhoro ũcio nĩ ũmakĩtie mũno, nĩ tondũ ndiamenyaga nĩ ũguo gũthiĩte, tondũ niĩ ndĩraugaga no higo ndĩrathiĩ gũthambio, no ndĩrekora ndirĩ na higo ĩmwe, ngĩrigwo higo ĩyo yathire kũ. Ũhoro ũcio ũramakia mũno na ndĩraigua ngoro yakwa ĩ thĩ mũno, no nĩ ndĩrahoya Ngai anjĩkĩre hinya na andũ a wendi mwega makĩndeithĩrĩrie, na nĩgetha ngĩmenye nĩ atĩa ndĩrĩkwo. Na hihi nĩ mũgeretie gũcoka thibitarĩ mũkĩũrie ciũria, tondũ angĩkorwo mũragĩkiuga rĩrĩa akĩheagwo mwana nĩguo higo yake yathire rĩ, nĩ mũgeretie gũkinya thibitarĩ mũkĩũrie ciũria mũkĩmenye kũrĩa higo yagĩthire? Mahinda marĩa tũracokire thibitarĩ, ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo akĩhũrwo mbica rĩ, nĩ ndakinyanĩrĩre mũno na ndagĩtarĩ ũrĩa tondũ ahũragwo mbica ĩrĩa ya harĩa screen-inĩ ũgathoma nda yake ũrĩa ĩhana. Nĩ atindĩrĩire mũno mwena wa ũmotho ngĩmũria higo ĩrĩa ya mwena ũrĩa tondũ nĩ ĩronekana rĩ, ĩno ya mwena ũyũ kaĩ hatarĩ, akĩnjĩra ĩno ndĩrĩ ho. Ngĩmũria ĩngĩkorwo ĩthiĩte kũ, akĩnjĩra rĩu nĩguo anjirie kũhoya akĩrĩra, akĩnjũria thĩna wa mũtumia waku wanjĩrĩirie ha. Ngĩmwĩra he kana agĩire agĩkwo operation, agĩkwo CS, na hĩndĩ ĩrĩa ekirwo CS rĩ, hau nĩho thĩna wake wanjĩrĩirie. Ngĩmũria ũguo nĩ kũruta marutire, akĩnjĩra ĩhĩ ndagĩtarĩ mũnene nĩ agakwĩra. Rĩu ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũnene rĩ, ngĩmũria twarĩ na mũtumia haha, ngĩmũria higo ĩmwe tondũ ndĩroneka ĩngĩkorwo ĩthiĩte kũ, anjokeirie we onawe ndũrĩ na sure kana waciarirwo na ĩmwe, tondũ ĩyo ĩmwe nayo ndĩraruta wĩra, ũguo nawe ndũngĩmenya kana waciarirwo na ĩmwe. Rĩu mũthenya ũrĩa wa Monday ndĩracokire, ndagĩtarĩ ũrĩa ũmekĩraga macini-inĩ nĩ ndamũneire mbica ĩyo na ngĩmwĩra mĩthome wega, akĩnjĩra nĩ ĩronania higo ĩyo ndĩrĩ ho, tondũ korwo nĩ ya kũrwara ĩkorwo nĩ kũthũka ĩthũkĩte nĩ ĩngĩroneka ka dot, no hatirĩ kĩndũ kĩroneka, ũguo higo hatirĩ. Gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe watwĩra atĩ nĩ mathiaga gũthondekwo mĩaka ta ĩrĩ rĩ, ndahũragwo mbica rĩrĩ tondũ waigana hĩndĩ tũramenyire higo hatirĩ, kuma agĩa kana ndahũragwo mbica rĩngĩ kana agĩthiaga dialysis atekũhũrwo mbica? Twathiĩ Kenyatta ũguo rĩ, nĩ ahũrirwo mbica ĩrĩa mũndũ aikagio kĩmungu-inĩ ĩtagwo atĩa? MRI. Nĩ ahũrirwo na thutha wa kũhũrwo hĩndĩ ĩyo nĩyo anjĩrĩirie dialysis. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ena mĩaka 2 na mĩeri 8, tũthiaga o Monday na Thursday. Rĩu mwarĩkirie kũmenya atĩa rĩngĩ higo yaku ĩkĩrutĩrwo kũrĩa agĩrire kana mbere ĩyo nĩ athĩnjĩtwo rĩngĩ kana nĩ athĩnjĩtwo rĩngĩ? Mwana ũyũ mũrona haha aya angĩ ahetwo nomo, na thutha wa kũgĩa mwana ũyũ aninire, ona ndaninirĩte mweri nĩho thĩna wake wambĩrĩirie, kũimba mwĩrĩ, gũkorwo ena mathĩna maingĩ. Rĩu rĩrĩa ndamũtwarire center ke harĩa Utawala, ngĩrwo ndĩmũthũkie Kenyatta, mũrata wakwa ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra twamba kũmũtwara Kenyatta tũgũthiĩ kũndirĩ tondũ tũrĩ ageni, reke ndĩmũtware twambe tũguthũke Kiambu. Kũu nĩkuo twamũtwarire.
thutha wa kumutwara Kiambu athire ekiritwo ICU-inĩ macini-inĩ. Ndio mwana athia kuhe. Mwana nĩ ahetwo na agatigagwo andũ ge kanini. Mwana ahereirwo ku. Mwana aherwo Mama Lucy. Nĩ gwekwa operation. Nĩ gwekwa operation Ya mbere ndarĩ ekwengi. Koguo ĩyo ya kũhe mwana ũyũ nĩyo yarĩ operation yake ya mbere. Na ĩko operation ĩyo hau nĩho thĩna. Mbere ĩyo nĩakorwo na thĩna rĩngĩ mbere nĩakorwo na thĩna atanaheo mwana. Acha ndakoragwo na thĩna. Kĩndũ kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ, wĩ mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, ũkaigua rĩngĩ wĩna kahoma ũguo ũkagĩra tũpanadol, no ndarĩ akorwo na thĩna ũngĩ. Rĩu after hau ekwo atĩ ambia thĩna mũgĩthiĩ mwathi process yathire atĩa? Rĩu process yathiĩ twathiire agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ya gĩthũri na akĩhũrwo rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica ya gĩthũri akĩrwo athiĩ ICU. Gũikaranga Kenyatta makĩnjĩra gũikaranga Kiambu thikũ ithatũ makĩnjĩra nĩ mona matikũhota kũmũteithia, he macini arendekana. Ngĩhũrwo transfer ngĩtwarwo Kenyatta. Kũu Kenyatta nĩkuo aikarire tondũ aninire mĩeri 3.5 ĩrorete mĩeri 4. Rĩu rĩ Mama Lucy nĩ mũcokete kuo tondũ kũu angĩkorwo nĩkuo mũra suspect atĩ higo yake rutĩirwo kũu, nĩ mũrĩ mwacoka kũu? Tũtirĩ twacoka. Na ndarĩ athĩnjwo kũndũ kũngĩ. Ndarĩ ũyũ mũramuona ũguo ndarĩ athĩnjwo, aithĩtirwo mũtumia wakwa. Na rĩrĩa tũikarĩte rĩu twĩna mĩaka 20 kuma rĩrĩa ndamũhikirie, ndarĩ ekĩrwo rwenji mwĩrĩ wake. Rĩu nyuĩ muonaga kahigo yarutĩirwo kũ? Higo tũrona tondũ nĩ kũu ekĩirwo operation irĩ kũu nĩ kuo yarutĩirwo. O nĩ momorĩtie kĩũria, nĩ mũcokete kũu? Tũticokete. Na mũbangĩte atĩa? Kana rĩngĩ mũkĩenda gũteithĩrĩria? Rĩu tũbangĩte tondũ niĩ harĩa nginyĩte nĩ nginyĩte mũico rĩ, niĩ bangĩte andũ endi mwega arĩa mangĩigua mwĩto ũyũ rĩ, magĩe na ũhoro wa kũnyitĩra na kũndeithia, nĩ tondũ nĩ nginyĩte mũthia tondũ ndĩna ciana ciĩ cukuru. Na rĩu ndĩna ũmwe wĩ form 3 ona gũthiĩ cukuru araheirwo fare nĩ andũ a wendi mwega, o andũ maranyitana ũguo maramũhe fare. Aya angĩ matihingũrĩte cukuru no Ngai nĩ egũteithia nĩ mekũhingũra. Nĩendeto ĩna kĩriga tondũ niĩ ndikĩũĩ kana na mwĩrori nĩ gũtũteithia ndikĩũĩ kana mũndũ no agĩciarwo na higo ĩmwe. Nĩ mwekire research mũkĩra kana rĩngĩ aciarĩtwo we na higo ĩmwe? Tũtiĩkĩte. No kwĩ mũndũ ũciaragwo na higo ĩmwe. Hau ndiũĩ ndingiuga kana aca no ndiũĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Rĩu hau no expert na angĩtwĩra. Rĩu koguo rĩu thaa ici mũrenda gũteithio atĩa? Rĩu tũngĩenda gũteithio rĩrĩ ũrĩa rĩu higo ĩno ĩtigarĩte rĩ, ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, na nĩkĩo mũrona ũguo mũrona irĩte na akaimba maitho. Na angĩkorwo nĩ ũrona ũguo ndeno ĩhana wĩtie, ndeno ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũguo ũramĩona. Na rĩu thĩna ũrĩa ngoragwo naguo ngĩmũtwara thibitarĩ, ndahotaga gũthiĩ ndĩmũnyitĩrĩire, okorwo nĩ kwambata stair-inĩ no ndĩmũnyitĩrĩire. Rĩu ngona nĩ thirĩte hinya tondũ ona irio iria arĩaga nĩ atumia manyitanĩte makandeithĩrĩria. Hihi nĩ mũreciria rĩngĩ gũkinyĩra kĩhoto gĩa kũmenya kũrĩa higo yathiĩ? No twende gũkinyĩra mũno tondũ niĩ tani mangereirie mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩu ũrĩa mũndũ akoragwo ena gĩkeno kĩa mũciĩ wake nginya niĩ nĩ maninĩire, tondũ rĩu ũguo ũrona mũtumia wakwa niĩ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa matũmĩte ona niĩ ngere. Ũgũkorwo rĩngĩ mũgĩnĩ namba ĩrĩkũ rĩngĩ mũndũ wĩ haha angĩkorwo rĩngĩ angĩenda gũsupport, na we mwĩroreri angĩkorwo wĩ hau, kĩndũ kĩrĩa niĩ njũĩ kĩngĩmateithia nĩ gwetha wakiri ona matarĩ marathiĩ kuma Mama Lucy, mambe mathiĩ na wakiri kũu, ambe amatare wega nĩ atĩa megwĩka, tondũ no wega magĩtarĩrio higo yagĩthiĩ kũ. Angĩkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ũgĩkwo operation ya kũgĩa mwana ũcoke ũkore ndũrĩ na higo rĩ, koguo hau nĩ harabatara mũkorwo nao. He mũndũ mũtarĩte ũgana mũgĩcia gĩa gũkorwo rĩngĩ mwĩna wakiri wa gũthiĩ kũmũrũgamĩrĩra. Rĩu tondũ Ngai nĩ akũrehire rĩ, na we onawe wĩ mũndũ wa wendi mwega ũngĩnyitĩrĩra rĩ, na rĩu harĩa niĩ nginyĩte ona wakiri ndingĩhota gwetha rĩ, ũngĩndeithia atĩa? Mwĩrori haha nĩ njũĩ no ahote gũteithia tondũ tũrĩ na mawakiri nginya matwĩroragĩra. Kwĩna andũ mangĩhota kũrĩha wakiri, kwĩna andũ mena mawakiri mao haha mangĩhota gũkorwo mangĩhota gũsponsor na makorwo magĩka atĩ, na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũratwĩrorera na wĩ wakiri kana wĩna wakiri waku kana no ũhote gũteithia family ĩno kwĩgwatĩra wakiri wa gũkorwo akĩhota gũtwara kũrĩa thibitarĩ makorwo
makorie ciuria tu mamenye nigetha kihoto kiao gikorwo gikionekana kimenye tondu party ndiraigua party cia mwiri ni ciagwo na no ko uguo no guo gwagithire higo yake gikorwo gikihetukwo nayo kuria gikorwo gikiendio no mukwamba kuheana namba yanyu uria mundu ona ucio wa wendi mwega kana mundu wina wakiri angikimukinyira na namba ino mekuheana no yo ungikorwo na uteithio wothe wa kumasapa no akigwa ciana stirite cukuru ni marabatara gya kuria guku ni marabatara kuriha nyumba me nyumba-ini ya gukombora guku Utawala no ukorwo ukimanyitira na kira giothe ungikorwo na kio na thito kuhuthira namba yao no tuhuthire yakwa ni 0728 488 047 0728 488 047 irehaga Charles Mwangi Mureithi. Sawa na mutumia ndigana we na namba kana andu mendaga kwarariria nake direct we ni na thimu no hello na namba yako 0726 143 075 0726 143 047 marito ni mariko Jane Wanjiru niwe ungienda kwira andu aya atia amara twiro ha ngenda kumera mundu wina uteithio wake no ateithĩrĩrie nĩgetha ciana igĩthiĩ thukuru na ngione uteithio wa nyũmba. apart from uguo tu ndũngĩenda ũteithio ũngĩ warĩ kuona kĩhoto gĩaku na uteithio wa kuona higo yakwa kũrĩa yathire no nyende mũno mũndũ wĩna uteithio no andeithĩrĩrie nĩgetha nyone kĩhoto gĩakwa. wewe na higo yako yathire kana gwathire atĩa kana wewe nĩ wonaga rĩngĩ waciarĩtwo ta higo ĩmwe ndingĩmenya tondũ niĩ ndiakĩmenyire ngĩthĩnjwo tondũ niĩ no mwana ndakĩonirio ndwamenyire kana rĩngĩ warĩ na ĩmwe tene nĩ wakorwo na thĩna wa mwĩrĩ naciarĩ na thĩna wa mwĩrĩ ndagĩire thĩna hĩndĩ ĩyo. So koguo uguo niguo maundu makiana mwiroreri witu wagĩkĩigua matirakĩmenya kana higo nĩ gũkĩiywo yakĩirwo nake ndagĩtarĩ akĩmeria ndũmenya onawe kana wagĩciarwo na higo ĩmwe na ndikĩũĩ kana mũndũ harĩ mũndũ ũgĩciaragwo na higo ĩmwe koguo angĩkorwo wĩ expert ona hau no ũgĩkorwo ũgĩtũteithĩrĩria na angĩkorwo wĩ wakiri nĩ wega magĩthiĩ kũrĩa ũkĩmateithĩrĩria magĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ mamenye ma kana akĩrĩ na higo kana ndakĩrĩ nayo no angĩkorwo mathĩna make makĩambĩrĩirie agĩka operation ĩyo mathĩna ma higo koguo hau mũndũ mũgĩ nĩ arekĩra nĩ areihũrĩria akamenya hau nĩ atĩa gwathire na twanaigua kesi ta icio koguo niĩ ingĩenda family ĩno angĩkorwo wĩ hau wĩna ũndũ ũngĩhota kũmateithia ũmanyitĩrĩre makorwo makĩona kĩhoto kĩao tondũ twanaigua higo nĩ cirendio na angĩkorwo mũndũ no akĩũke akarute kĩĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ atarĩ na rũtha rwaku kana mũtarĩ na agreement o yothe ũndũ ũcio ndigwĩciria no ũkorwo wĩ mwega na koguo nĩkĩo niĩ no nyende kĩhoto ona kĩhoto tu gĩkorwo gĩkĩoneka kĩa mũtumia ũyũ na kĩa family ĩno yothe makorwo magĩkinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao angĩkorwo wĩ hau wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana nja ya bũrũri geria ũrĩa wothe ũngĩmateithia na ona kĩndũ kĩa mbere na angĩkorwo we ndũrĩ na wakiri na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩmateithia nĩ wega maikĩrie ciringi yaku nĩgetha makorwo makĩhota nginya gũkĩona fare ya gũthiĩ nginya gũgĩetha ũteithio nginya no ũkorwo ndũrĩ na ũteithio na ndũrĩ nginya na means ya kuma harĩa ũkĩrĩ ũgetha ũgakĩona ũkĩhota gũgĩthiĩ gwetha ũteithio koguo angĩkorwo wĩ hau maikirie kĩrĩa wĩ nakĩo ciringi igĩrĩ kĩng'ori 1,000 10,000 ũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra nĩgetha makorwo makĩhota gũkorwo ona magĩkorwo nginya gwetha ona ta wakiri ũcio ona no maikĩrie mbeca makorwo magĩetha wakiri manyitĩrĩrwo nĩ andũ itũũra merutĩire ta kĩo na maihũire gũkũ nyũmba ĩno maihũire harĩa thutha wa kamera na ngwĩhoka nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũtumia ũmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũtumia ũmwe atarĩrie thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩ atĩa ya ũrĩa makoretwo magĩtwarana na family ĩno ikaira mukiume haha no mũcokere namba rĩngĩ na ũgĩtwĩre ĩraruta marĩtwa marĩkũ. Namba yakwa ndauga nĩ 0728 488 047 marĩtwa marĩa ĩkũruta Charles Mwangi Mureithi. So thank you very much. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũngĩ inyuĩ nĩ tũkũreka mume nĩguo mũtumia ũcio agĩũke haha ũngĩ. Susan Wangui wa Ng'ang'a na ithuĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitana na family na atumia arĩa tũkoragwo nao
o uguo mwaigua uhoro wa mutumia ucio nukoretwo wina ihinda ni makoretwo mena ihinda iritu muno kuringana kuma hindi yo mutumia ucio agire thina ni kuma hindi riu twokire tukiambiriria kuona mutumia ucio ni ahinyirikiire na muthuri ucio ni akoragwo ena wira muritu muno tondu toguo mwaigua muthuri ucio ni akoretwo ena ciana arathomithia na araheirwo na agako na Nairobi ikara gukombora nyumba na o muthenya uguo aigua mathiaga kiumia maita meri na mutumia ucio akoragwo mundu wothe uyu andu acio ahigo makoragwo makihuthira irio special diet tondu irio cio matiriaga ta iria iriagwo ni andu aya angi kuringana na thina ucio makoragwo naguo uguo ni ingiuga muthuri ucio kuringana na uguo mararia ni turi aira ati ni akoretwo na ihinda iritu na niho twakinyire tukiona ithuo na nithu twambirie kurania mutumia ucio kaye muritu kuringana na uria ndaigana niguo twakimuririe aitwira ti kuritu handa ni kuiba ibite ni undu wa mathina mau hindi niguo twakionire mathina mau uria mahana tukinyitana atumia makinyitana gikundi tukiuga o mundu kiri ari ona kiirio kana ciringie kuona nigetha tondu tumenye uhoro wa dayo uri hana na niguo twathire na mutumia uyu thiini wa Fort Suit tondu negwa akirwo ahurwo bica na akirwo ni arendwo rap na rap ikirwo matikwende ya Fort Suit no bica ahurwo Fort Suit na bica ngwiciria ni ultrasound ni tugitumwo Nairobi hospital nigethe kwa party kiria rap kuringana uria mendaga kuona ni athire Nairobi hospital na tukiambiriria Fort Suit akiko bica ya scan ya ultrasound niyo yonanirie ndari na higo na thina ucio ngiru ikioneka mai ndai na mai no ni twakigurio tukirone no gutiri mundu ona tani ndi muciari tondu hana ta muciari hari ciana ici ni ndakirio radie ndire kumonia hena thina ngikimoria twambe tuiganire uguo no yo thuothe gutiri mundu teyuragia kiria giathire na mbere tondu otoguo marakiuga ri mbere tutiroaine no ni ahetwo ciana inya na utoria tu atumia tukiheo ciana ni twikagwo ultrasound na niyo yonanagia mundu uria hana uguo ri tugakiuria atiri korwa kiri na thina ithiru giakiritwo mbere atana thiju ni angiera goda kiri na higo imwe na gutikiri kuoneka hindio ningi ekirwo akiheo mwana uyu ri gitwo ekitwo ultrasound tondu mutumia wothe agithie kuheo mwana ni akigeragio njireo wagianda githa ngiakirwo akiri na higo imwe undu ucio ni ona ithu wikiriga uguo ni tungihoya mundu wa wethi mwega wothe ungituteithia guteithiriria family ino kuringana na uria aramiona ni andu mahinyirikiire muno kirio ngiona angikoo ni uteithio wa wakiri angikoo ni uteithio wa mbeca nigetha nginya ciana icio icoke thukuru na ikona gia kuria ni tungihoya mundu wa wethi mwega tondu murimu ndumenyaga kuria uthiaga hondu hothe hari unginyitirira ateithie family iyo waciringio kiria kinyinyi ungiona ni ukurathimo ni Ngai ni tondu Ngai aiguaga muteithio wa kuria kwina thina ni Ngai agwatagira gwatio na ni agiaga na ihinda ria gukuriha tondu ndukanetire kurihwo ni mundu ucio uteithĩtie wetere kurihwo ni Ngai na ni urionaga kindu na kindi in fact ona kwa twamuonia ibuku ria tuthiete kanyamo kanini tondu ni mwihinda riri ni iritu muno ni kuringana na uchumi uria hana tukona mundu ringi arehire 50 kuringana uria hana no ni tumeraga ona kono ciringi 20 ukurehere ni kuongerera cio ni one rugendo rwa guthie no ne gia kuria uguo niguo tukoretwo tuhana na tuliaida family uguo igwe thuga ni makoretwo mena ide ritu ona tukageragia ona ringi kumahurira thimu kuthie na mbere na kumiriria mutumia to ni koragwo ngiukona kumenya mutumia ucio kiri arire nigetha ndakari irio icio itagirire tondu gikeno gitu ni ahone arere ciana icio na family iyo muona uguo Ngai wa murathime ni tondu wa gwitika mwito ucio mwatwitika nacio angi magitwitika na makihariria gutwitika Ngai wa mwe aramonekanira na marahe kindu na kindi umutigira hau na Ngai wa mwe murathime. Thank you very much. Na nego tugeithia maybe ndo gya kaundu ungikiuga ndamugeithia inyuothe twamunyita ugeni guku njitagwo nyina Sam kana Sally Njoki family ino ni arata gitu ta miaka 10 tukoretwo na nyina Dani turatumaga haria na riu ndina uyu ni waingirire ndi muira miaka 10 ndakoretwo na thina na riria agire nda ya mwana uyu ona itokete kuona mwana niguo ndaiguire ni athie na ni akoma Kenyatta koguo undu ucio niguo wambiriirie thina wake ni makoretwo makigerera maundu maritu na riu ni harakinyire handu ta arata
turona tuingirire mundu wa 10 mundu wa 50 na nitukoretwo tukigeria nitukoretwo tukiandamana nao nie tugathie ginya thibitari na nima twathie kuri ndagitari ucio munene icio nicio ciuria iria turirie na riu tukiona ta twakinya mwico no ni ndiragoca Ngai ni tondu riria mundu akinya mwico Ngai akoragwo akihariria mangi mwena uria ungi koguo ndirenda kuga o uria wothe uraigua ucio niguo uira uria wikuo koguo o uteithio wothe ungiona tuma na Ngai ni egukurathima. Thank you muno. So thank you very much. Tugukorwo tukirikiria hau uguo no gikeigo kiriro ka family ino koguo kiria kinini ungikorwo nakio angikorwo no ugiteithĩrĩria no teithio wa lawyer angiko he undu ungihota guteithio ona irio ngina mahoya ni maragibatara koguo kiria kinini wina kio namba tugukorwo twandikite haha uguo niyo namba ya uteithio na nigumutigira hau uguo ndimurikanie njitagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV ngunengera chuma moto agathia kirikagiriria na agitambure TV iria tukiri nacio. Yes, otaguo ndipia kwa kiuga family ino no guo yakwa mugitaririo haha hothe no nyende o tole kuthia na mbere na kumura no nyende tunyitire family ino na mahoya na mbeca na angĩkorwo hau na wĩ wakiri no hote kumateithĩrĩria mauga megũkorwo makiona kĩhoto kĩao tondũ nĩkĩo matwĩtĩte nĩthuĩ tũgetĩka nĩgetha tũke tuone nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithania nao makorwo magĩkinyĩra kĩhoto kĩao ona magĩkoragwo magĩetha mbeca cia gũthomithia ciana ici ingĩ tondũ ũguo ti wega ona hanini kũhotomia kĩhoto kĩa mũndũ atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũthĩni ũkamũtĩkĩra advantage. Koguo ona thibitarĩ ũcio wagĩkorwo rĩngĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũguo nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩcokia ciũria icio tondu angĩkorwo kuma rĩrĩa mwakĩmũthĩnjire nĩguo thĩna wakĩambirie rĩ ona inyuĩ mũkĩrĩ na ciũria cia gũkorwo mũgĩcokia na ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Namba ya gũtũma ũteithio no ino tũkorwo twandĩkĩte haha ũguo koguo we matũmĩre kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nawe njuga wakorwo ũgĩteithia handũ ta haha nawe Ngai nĩ akoragwo agĩkweheranĩria na maũndũ ta maya kana kũndũ kũngĩ ũngĩkorwo ũgĩte mbeca nyingĩ tondũ rĩrĩa wateithia handũ harabatara kana ũteithio Mwathani akweheragĩria mathĩna ta macio nawe ũgakorwo wĩ mũndũ mũrathime wĩ mũndũ ũraikara ũtegũkorwo agĩcemania na mathĩna ma mbeca. Nĩgũkorwo ngĩkĩria hau njuge tuma na mũndũ kĩkene ta Mombis TV nĩtuma na DJ Sonia nĩtuma na Kikuyu Star TV na nĩtuma na Chumamoto TV na nĩtuma na mũndũ kĩkene ta RBS Media. Kwa hiyo mũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra mũndũ wothe ũrĩa twacemania nake. Ngai amũrathime mũno mũno mũno.